Kiumia kimwe kiria gitigarite niguo arutwo macoke irathi guthoma gigukorwo kiri kiumia gia aciari gutengera gwetha nguo cia thukuru na indo ingi iria arutwo mangikorwo magibatara. Mweri-inĩ wa gatatu mwaka-inĩ uyu nirio thukuru ciothe ciahingirwo thutha wa murimu wa COVID-19 gututhuka bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ riu riothe andu aingi ni matunganite na maundu ma kwagagia meciria mao, arutwo matatigitwo na thutha. Kwa muhiano aciari aingi ni mabutirwo wira na angi biacara ciao igithira, ona aciari angi marathinekanio ni murimu uyu, undu uria utumite ciana imwe igerere mathina citari ciagerera. Uhoro ucio ni uratwikire wa kunyita ciana meciria na njira nene muno, na igatuma ciana ciambiririe gwicokia. Arutani ona ataramu a meciria maroiga riri ciana iracoka thukuru ni hari na kibarua kiritu gia gutigirira ni ciacoka itari na maundu maingi maria maronire ona maraigua ihinda-ini riu. Tutira receive cukuru iria twanenganire mweri wa gatatu. It's a total different school. Hau kabere thukuru irahingagwo o kwa ihinda ria mweri umwe. Rita riri thutha wa guikara mucii kwa ihinda ria mieri hakuhi kenda, ciaya kuoya ihinda gucokia meciria thukuru tondu arutwo aingi ni moete mutugo ungi wa kwiyatha. Ona marahinga nomo kawaida mweri ithatu kana mweri ri ni wona gwi ciana ni aciari ni kumatindika maramatindika, no riu ungitara mieri kenda ri mwana ucio ni ariganirwo completely ni undu wa gurora guthoma. Riu koguo ni megukua mahinda matiganite mahote gucoka kwi adjust. Aciari marerikana nio mari na kibarua kiria kiritu ni tondu onio marataukwo wega maundu maria ciana ici ikoretwo igika ona ikigerera ihinda-ini riu, noguo mari ona ihinda ria kwaraniria na ciana ciao mbere ya icokereirie. Muciari agirwo ni gukorwo akiariria mwana na kumwira mwaka ucio uri urathirire no mwaka tuthi na mbere. Twaririe ciana citu tuciere macokie meciria mao cukuru-ini na mundu athie athome nigetha ariganirwo ni maundu ma mucii tondu ihinda riu maikara ni ihinda inene muno. Ataramu maroiga aciari amwe ni matiganirie mutugo wa guthingata ciana ciao ciikirire gwithamba moko maita maingi, na korwo mutugo uyu ni murumu ciana ciacoka thukuru ingiakorwo imenyerete na arutani makorwo na ihinda ihuthu. Na ni tukorwo tukirehe kindu gitagwo kind of confusion tondu mwana wathie cukuru watho wa cukuru ni uroiga no mwaka akorwo na mask. Uyu ni undu mweru na ndu uraigira hakiri-ini citu, koguo kwina challenges nyingi muno gwi ciana. Thukuru ciahingwo ciana nyingi ni ciambiriirie gwithomera, no undu uyu ugithie o kwa ihinda inini na nyingi ciacio ni iria cianogire na cigitiga, na muthia-ini gikundi kinene ni kiria kiambiriirie guthie cibarua. Nimenyete mbeca na kahota kumenya mbeca itari na control, koguo ni wona maisha make kana mitugo yake nira camanirie na maundu thini wa maisha taroi. Ni undu wa guikara nja ihinda iraya, arutani nao no nginyagia momiririe ciana cikigeria gucokia raini ya githomo. Tamu no kuraya bit difficult ye, lakini tutwike patience with our children na tuvata ku kind na ku cancel as much as possible. Anakava kwa ni lesson ya 40 minutes. Ndaika imwe kana igiri mwalimu athonekera thiri ambia vecene kiugo kia hope to the students. Undu uria ungi wiyumiritie ni ati ciana nyingi cia iritu ni cirohire nda, undu uria wahota gutuma ciage gucoka thukuru. Tiga kinyararo itura-ini, ciana ici ciacoka thukuru no igukorwo na wira muritu wa kurera na guthoma. Mwana ucio ri we mwenewe ni rejectite ni emenete, koguo muciari na kibarua kinene muno gia kuhota guka haha na kunyitirira mwana uyu. Bara nene iri tugicokia ucio muiritu thukuru ri mwene ihuriri ni turamwetha toni nginya sheria ingioya raini yayo. Mathagu-ini ma aciari niho ciana nyingi ciranyitirwo na mitugo ya waganu. Unyui wa njohi, kuonana kimwiri na miago itiganite iratongoragio ni arutwo mari micii na aciari. Ataramu ureri manyitiriire ati kiria COVID-19 iguritie ni ati aciari ni amwe a andu aria magondereire ureri-ini wa ciana. Ni hari na rita ria muciari gukorwo arutite wira wake wa guthomithia mwana mitugo kiambiriria kumwira haha thiagona na haha thiagona, no riu ri aciari ingi ni maremirwo, no still ri ti acerere tondu ngimenya undu utari urathukirira piu ri no tuhote kuhita.
social distance. Nona ciana igicokaga thukuru toria thirikari yugite ni gukoretwo na guoya kana hihi murimu uyu ni ugutamba na njira nene. Guoya uria ataramu maroiga ni urenderio ciana ni anyiti itemi matiganite. Tutire na uhoti na tutire na control na murimu uyu. Koguo fatari ni tukaumire ciana citu tukamera atiriri wona wathikari wona ekora kwagirire ri ndukurwara. Arutani nao makiuria thirikari ndikamatiganirie tondu onao mari na mathina matiganite mahutanitie na murimu uyu wa COVID-19. No twende arimu othe makorwo mai safe nigetha tukorwo twina arimu eganu a kuthomithia thina wa cukuru. Arutani mari mihango-ini ya gutigirira ati ni mamukira ciana na njira iria yagirire nona waciari makahinyiririo marute kibarua kiao gya gutigirira ciana ciao igicoka thukuru itinacoka iri ciana ikuanitie maundu no ni ciana iroka cihaririirie wega guthie na mbere na mathomo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.